Mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Agritech Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma mbeũ njĩthĩ mekinyĩtie na nĩguo mathome maũndũ megiĩ ũrĩmi oro hamwe na wonjoria. Umejitokeza kwa wingi kukuja. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ Peter Karanja akiuga atĩ mwaka-inĩ ũyũ monanio-inĩ ma kiumia gĩũkĩte nĩ megũkorwo magĩkuruhania mbeũ njĩthĩ kuona atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ũrĩmi-inĩ. Nĩguo ũrĩmi ũhote gũtũra no nginya tũthomithie kana tũnyite youth kana Gen Z, tugerie kũmathomithia atĩ ũrĩmi nĩ biacara. Ũrĩmi ti ũrĩa wa tene wa kwĩhaka gĩko, ũrĩmi nĩ wacenjirie tondũ twĩna technology, twĩna drone spraying irabatara technology, na technology na mbeũ njĩthĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo irrigation, drip irrigation technology, icio ciothe cina mbeũ njĩthĩ. Karanja akiuga atĩ harĩ sekta ya ũrĩmi korwo mbeũ njĩthĩ no metĩkĩre kũhĩmbĩria gũtigakorwo na rwĩmbo rwa wagi wa mawĩra. Na tweciria nĩ wega mbere ya tũmahete mawĩra twambe twarie nao, tũmonie umuhimu wa kũmanage mbeca ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tũhande mũthingi mwega harĩo. Maabitha arĩa mohĩgĩrĩire ũramati wa mbeca makiuga atĩ makoretwo magĩthomithia mbeũ njĩthĩ maũndũ megiĩ wonjoria na ũrĩa mangĩũkĩrĩria biacara ciao. Youth aya twa ignore, realize 75% ya andũ arĩa population ya Kenya nĩ youths, koguo ta bengi tũtingĩ ignore, tondũ twa ignore kana twaga kũmanyita guoko kana twaga kũmekĩrĩra nĩ tũgũkorereria tũtirĩ na customer a rũciũ. Koguo ta KCB nĩkĩo tũnyitanĩire na Agritech Grand Expo 2025 nĩgetha tũthomithie youth about financial management, about financial planning and budgeting, nĩgetha rũciũ rũgĩkinya rwao makorwo mebangĩte na makorwo makĩhota kũiga mbeca ciao, tondũ thĩna mũingĩ ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa Africa nĩ andũ kũnyita mbeca no matihotaga gũciramata. Mũikarĩri gĩtĩ wa Agritech Mũrĩithi wa Mwai akiuga atĩ rĩu ti rĩrĩa ũrĩmi watigagĩrwo andũ akũrũ, amu nginyagia rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ maraũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ na njĩra cia kĩrĩu. Na nĩgetha ayuthi maitũ magĩe na opportunity nginya ya gũcemania na anyiti itemi othe, nĩgetha mangĩona kaũndũ kaĩ mateithia mateithĩke na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Nĩkĩo ũmũthĩ tũkire ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre nao, tũmathomithie na tũma empower nĩgetha magĩe na ũgĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.